Tomatinda magikuhariria mamwe maria tukuharirie mutamburuko-ini wa Mohoro. And it is our prayer that this office is not being used to kill multi-party democracy. We do not make decisions for political parties. It's political parties that sit down, come up with decision. What we do is to regulate the manner in which that is done. Ndugamano ya atongoria wa kiama kia Jubilee guthie na mbere thutha wa mwandikithia wa ciama cia kiuteti kuga Kioni na Murathe ni maigatitwo kiama-ini giki. We will not accept interference by the government in the running of affairs of parties that are in an Azimio coalition. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga kurutira thirikari mukana itige kwingirira wia senators a Kenya tabaru igoti ya nyumba na VAT ya maguta kuganya na ikudi na heana mutaratara wa kigina munene. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege na tũkĩambĩrĩria gĩthiũrũrĩ kĩgũmĩire ndũgamano kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩronekana gũthiĩ gĩkĩrigicanaga ona makĩria ani thutha wa mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti Anderito kũhũra mũhũri kũhagũrwo kwa mwandĩki mũnene wa Jubilee Jeremia Kioni na munini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe na Patrick Gichohi. No ikinya rĩrĩ nĩ rĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ cia kana harĩ na guoko kũrĩ thutha wa itua rĩa Anderito na rĩu mwaho wa Kioni ukiheana mikana ya gũtabania mĩrũrũngano na kũng'ethanĩra na wabici ya Anderito. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri nĩ warana riboti ĩno. Ja ũtongoria cironekana ta nĩoete mwerekero ũngĩ mwerũ thutha wa irũa rĩrĩa rĩrekereirio nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti rĩa kwanĩrĩra atĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremia Kioni na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Murathe nĩ mahagũrĩtwo kuma ũtongoria-inĩ ta ũrĩa mwaho wa kanini kega wendekithĩtie. All the other officials, as per now, they are still officials up and until anything else, any other action happen, except the two that is from record. On numerous number of occasions she has been asked to publish the officials of Jubilee, but she has always refused. And the question was why? Mwaho wa kanini ni wandĩkĩire wabici ya Anderito tarĩki 19 mweri ũyũ irũa rĩa kũria Anderito etĩkanĩrie na itua rĩa kũhagũra erĩ acio. No irũa rĩrĩa rĩrekereirio nĩ Anderito ũmũthĩ rĩonanĩtie atĩ itua rĩa kũmahagũra rĩakinyanĩirio mũthenya ũcio nĩ wabici ya Anderito, na haha kĩgĩa na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa gĩatũmire itua rĩkinyanĩrio mũthĩ wa gatano kiumia gĩthiru, no irũa riumire ũmũthĩ. This letter was supposed to have been served on us, or the decision is supposed to have been done before the NDC so that they nullify the resolutions of NDC. We served all those people affected by that decision through email. So they were just correcting today the hard copies. Why the letter dated 19th of May is being served at the registrar's office at 2:20 p.m. on the 23rd of May. We made the decision on Friday. I signed that letter on Friday, so our record department must because the advance copy either go the same day or the following day. Tarĩki 28 mweri wa kana mũtongoria wa Jubilee Uhuru Kenyatta nĩetirie mũcemanio wa NEC wa gũbanga kĩgomano kĩrĩa kĩracokire kũhanĩka mũthenya wa ira, no wabici ya Anderito yugĩte atĩ mũcemanio ũcio ndwakinyirie ithabu rĩa arĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo marĩ ho, na kana rĩu wabici ya Anderito nĩ ratamba mũcemanio ũndũ ũngĩ ũreyumĩria. Of 28th lacked quorum, and because of that the resolutions made in that meeting therefore false. Quorum is what is in the Kenya Gazette. Everybody else attended as an ex officio.
Umuthi Nderitu ni amukirire maria marakinyaneirio ni kigomano kia Jubilee muthenya wa ira, na riu gukigia na kiuria kingi angikorwo ni ekirite muhuri kweherio gwa Kioni ari ta mwandiki munene guthire atia etikira Kioni amunengere maratathi ma kiria kirakinyaneirio. Now have the copies received here. We receive documents from any person who come to us. Mwaho wa Kioni ni worotete wabici ya Nderitu kiuga ati ni aronania kuheo ritwa ng'etheria ndũgamano-inĩ ĩno ya Jubilee. No Nderitu ni ateteire na njĩra nene ona gũtuĩka Kioni rĩu nĩ aheanĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano igũrũ rĩgiĩ ũrĩa wabici ĩno ĩratwarithia ndeto ĩno. We cannot allow a public officer to be used by individuals who have no regard to multipartyism. We don't feel like we are taking side, we cannot. And we are not interested in taking side. What for? It is our prayer that this office is not being used to kill multiparty democracy. Igoti nĩ rĩheanĩte itua rĩa kwamba kũrũgamia itua rĩothe rĩa kweheria Kioni na mũrathe wabici-inĩ, na kana itua rĩrĩ rĩa igoti rĩrĩ na uge harĩ itua rĩrĩa wabici ya Nderitu ĩkinyanĩirie no ũndũ ũngĩ. We have not acted against the law because we made the decision before the orders. Orders have been issued and they should be followed. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na tũrĩo ciĩgiĩ ndeto ĩyo, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ni akomithĩtie President William Ruto akiuga niwe ũracogera na kurehe ndũgamano ya utongoria ĩrĩa ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, akĩhĩta mũng'ethanĩro ndũgwĩtĩkĩrie ciama iria irĩ ngwatanĩro-inĩ yao gũthagathagio. Akĩaria arĩ mwena wa Siaya, Raila wabici wa ciama ĩtige gwĩkuruhania harĩ ũteti wa ciama ũrĩa ũratongorio nĩ kanini kega na Sabina Chege. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ okĩrĩirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio makiuga nĩ wocogeire na kũingĩrĩra harĩ gũthagathagia na kũrehe ndũgamano kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Akĩaria mwena wa Nyandorera Usonga kaunti-inĩ ya Siaya, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga oigĩte ndũgamano ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee ũcogeirwo nĩ thirikari na matigwĩtĩkĩra ciama iria cirĩ ngwatanĩro ya Azimio gũthagathagio. I want to say this so that Bwana Ruto can hear directly from the horse's mouth. We said that the government of Mr. Ruto should not interfere with the running of political parties. Political parties must be allowed to conduct their affairs independently. Raila oigĩte thirikari ĩtanyĩte kũharagania makĩria ma ciama 20 iria cirĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, ũrĩa mategwĩtĩkĩra ũhanĩke amu ũndũ nĩ ũgũcokia bũrũri wathani-inĩ wa kĩama kĩmwe na wa kũigio terwo. It's a warning from Azimio la Umoja One Kenya coalition. We will not accept interference by the government in the running of affairs of parties that are in Azimio coalition. Akĩaria thutha wa wabici ya mwandĩkithia wa ciama gũkindĩra itua rĩa kũingata mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe, Raila oigĩte rĩrĩ nĩ igeria rĩa kũhingĩrĩria ũtongoria mwerũ ũrĩa ũranĩrĩirwo mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mũcemanio wa kanjũ nene ya Jubilee. Mũcemanio wa ira ũrĩa ũratongoririo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Uhuru Kenyatta ũramũrire Maoka Maore ta mũnini wa mũtongoria wa kĩama, Saitoti Torome ta mũikarĩri gĩtĩ na Jamlek Kamau ta mũnene wa ithurano gatagatĩ ka mogarũrũku mangĩ. And today when the official took the papers to the register of political parties, register is saying that she already had registered the other group of Kanini Kega and Sabina Chege. We there also moving officials of Jubilee. There will be consequences. Thutha wa gwĩka mogarũrũku kanjũ ĩno ningĩ nĩ ĩrahamũrithirie mũmbunge mbunge-inĩ ya Iala Kanini Kega, mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege ũrĩa ũrathukĩirwo gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee na mũikarĩri gĩtĩ Nelson Zuya. Maya magĩthiaga na mbere mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ Opiyo Wandayi nĩ ũrĩtie thirikari ĩhingũrĩre thitango atongoria nene thirikari-inĩ arĩa mekuruhanĩtie na thogora ya cukari wa thumu. Mwenye alikuwa katika kapsa ya neti ya umbu anakaa kwa cabinet, na mwenye aliongoza kapsa ya sukari ni waziri. Wiki ijayo nitakuwa nataja majina kule bungeni. Wiki kesho
Wiki kesho nitataja majina ya hawa wenyeji, ya hawa wanasiasa, ya hawa mawaziri. Ripotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjikũ. Na rĩu mĩario ya wĩiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na ngwatanĩro ya Azimio nĩ rũgamĩtio kwa ihinda rĩa thikũ 7 kumana na kĩrĩa Azimio ĩrauga nĩ mwena wa thirikari kwaga gwĩkĩrĩra ũritũ mamwe ma maũndũ marĩa yendekithĩtie makinyanĩrio, mamwe ma maũndũ marĩa Azimio wĩkĩrĩire makĩria nĩ kũria thirikari ĩtige kũingĩrĩra ciama cia kĩũteti iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ya Azimio na mũno makĩria kĩama kĩa Jubilee. Kũringana na Otiende Amolo, mwena wa Kenya Kwanza nduonanĩtie wĩrutĩri wayo guoka nĩ kũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC ũndũ ũmwe na kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. Mwaura wa Gunya nĩ gũtũharĩirie riboti ĩno. Orĩngĩ mĩario ya gwetha wĩiguano wa kĩũteti harĩ kĩhĩri kĩa maũndũ marĩa makoretwo macũngĩrĩirie ndũgamano ya kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ ĩringire ihiga. Kũrũmĩrĩra ndũgamano njerũ ĩrĩa yumĩrĩtie gatagatĩ ka mĩahũ yerĩ ya kĩũteti bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa macũngĩrĩirie gũikanĩria mĩario ĩgiĩ nũ ũkoretwo arĩ mũhĩnga harĩ mĩario ĩno. Azimio la Umoja makinyanĩirie gũtiganĩria mĩario ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 7 ciũkĩte kumana maũndũ marĩa maiguithanĩirio ta ũndũ ũrĩa Kenya Kwanza ĩteanĩirie kiugo ũcio ti wĩra wao na nĩkĩo matangĩũhingia. Today we've had lengthy discussions. We also had them last week on the 4 issues that we had requested. Our colleagues have refused to concede to any of those interim measures, which has led us to the conclusion that they are not negotiating in good faith. As Kenya Kwanza, we are more than ready and willing, first and foremost, to take up the issue of IEBC, because this country is operating as we speak without an electoral body, and there is no way this can go on for too long. Mangĩ ma maũndũ marĩa Azimio ĩkuruhanĩtie Kenya Kwanza na kwaga kũhingia nĩ gwetha njĩra ya naihenya ya gũthondeka werũ kamĩtĩ ya IEBC